Hi guys, tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria oro ringi muthenya umuthi na ndimwiraga muona tata wa Ngogoyo mukamenya maundu mothe mambo iko chonjo, maundu ni marore, maundu ni mathondeke. Weekend yenyu imekuwa namna gani? Ndimumisite muno na nikio ndacokereria nigetha tutwike akwaraniria muthenya wa umuthi tana introduce topic umuthi. Please ndenda guguthaitha uthikiririe video ino nginya mwisho. Ndirakwira ugu ati umithikiririe nigetha uhe views ni asha, ndirakwira umuthikiririe for your own good nigetha utwike wa guteithika. Ndagwo ni tondu wake ni kuri andu ingi muno mahuragira thimu na magathenia no maundu maria mothe maranjiuria ri ngoragwo njariririe video ini no tondu we wiroragira video o haha iguru ugatiga ndeka 2-3 ugatigana nayo ri ndungihota kumenyana nikio muturite muyuritie inbox yakwa na ciuria na nikio ndo haha muthenya umuthi nigetha tutwike akwaria no muthi ndamuthaitha please umuthi ndenda kwaria na boy child ka please ninyo ndenda kwaria na inyu muthenya wa umuthi tondu ndino teithio mungindora ni murona umuthi njikirite uniform na njikirite uniform ya Grass International. Ino ni kambuni ya kwendia dawa. Njikirite t-shirt ya Grass International. Mungiona njukite na uniform ndoka na uniform ni tondu inbox yakwa ni yurite fio ngahurira thimu nginya ngariko riu kumwikate na ndramwirite muthenya ungi ni ngucaria kihonia na nikio ndoka haha boy child nigetha tutwike akwaraniria no itanambiriria ndeke introduce channel yakwa. Uyu ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. itikira gushare, like na subscribe, hihinya gakengere nigetha ndekira video ri ugakorwo uri wa mbere kumiamukira na ndukariganwo ndi na channel iretwa Pendo TV. Pendo TV ungithi kuria kwa YouTube umisearch ni ukumikora. Ndirarehe ndumiriri na njira ya githweri na nikio ndirakirumbugia andu othe tondu ndenda andu othe makinyirio ni ndumiriri. Koguo ri wirorera video ciakwa ukarikirio ona wacemania na atiruga cituke video ciakwa itikorwo ire ndaihu muno no yo muthi ringi no ikire yani ni tondu wa ndumiriri iria ndenda kurehe. Kwa hivyo muko karibu sana nigetha mwitikire tutwarane hamwe na inywe. Karibuni sana boy child. Umuthi ni ndoka ndiramurie nie ngumurumbuya nginya ndigire maundu manyu ni magira. We mundurume haha na ndukagia which is very serious na mawe genuinely ndukagia na gutire undu wi gicoroka kana wi thoni kuri mundurume wothe utarokia. Ndimwiraga maita maingi haha ndamurano murio muno, ndamurano ni njega, thico ni njega na ni ri cama no ungikorwo wi mundurume ndukagia. Ino message ni yaku igukinyira muthenya wa umuthi, kihonia ni kioneku. Arume mundurume angiaga gukia mundurume ucio ni emenaga muno, akenyerera muno, agakorwo ari isolated, arenda gwikara ari wiki na gutire undu wi thoni ta guthie kwira andu ati we ndukagia. Mundurume ni agiragia nginya kuhithirira muno. Niona otore mundurume athiaga nduka-ini akathi kwitia condom ndarenda andu mamenye no wo mundurume utarokia ndendaga kumenyo, ndendaga weakness yake imenyekana na mundurume ihinda ni ikinyu. Ndukae kuhitha thina uria wina guo tondu wona wa uhitha nduguteithika. Kwaga uketi kugate ni murimu munene winaguo ni murimu ni kindu kingihota gutwika ki permanently treatable. Kono no uhote gwika ati go treat thina ucio winaguo uikirire no uhote gwitika no uhote ku treat na rumedio ni kigituma mburege kuyenda na ndimwiraga maita maingi boy child aba wiyende witungumanirie wacaria ndukaria na thayo ndugakena wikarite oro uguo tu ndugokia wikarite oro uguo yani wakinyira andu nginyo gikate ukimena onaga ta wikiene wakinyira handu ukimena na nikio ndoka muthenya umuthi nigetha tutwike akwarani nigetha uteithike. Ndimwiraga nie njukaga nigetha mwiketa nigetha muteithike na boy child gutigira ni weka ati gutigira ni wateithika. Mundurume wi haha wothe utokagia, mundurume wi haha wothe ukoragwo na thina wa mwiri, ni korwo ni pressure, ni korwo ni diabetes, ni korwo ni prostate, ongikorwo nuramenya wina mathina macio thimu yakwa ngumikira hau munjirie na thimu nigetha tumenye uria tungihota guteithania na inywe tondu gutire mundu ona mwagiru ni gukorwo akihitukira maundu macio kana ruo ta ruo. Mundurume wothe utarokia ndimurumbuite na njira iriku ndina dawa ndimureheire. Dawa ira ndimureheire ri iretwa Maka Coffee. Iyo ni dawa ire wanyua ri ungikorwo wina low libido ri ikaboost libido yaku na ikiro kiiguru muno. Ungikorwo wina erectile dysfunction ugokia muti ugokie uturaga ugaithitie na ndenda kumwira atiriri ungikorwo dawa ino ukugura gwa tata wa Ngogoyo irege kuruta wira ri coka kuri o tata wa Ngogoyo uke umurie ciuria
kogo ni ndirakwira undu uria ndiramenya. I am confident with it ati ono ngithina kunywe ndawa ucoke uke kuri ni unjurie ciuria ni ngota gwikate ni ngota gucokeria. This is an international company na niyo ina ndawa ici na no muhaka mundurume eke ati mundurume tucarie kihonia. No augire gutire murimu utari kihonia, mirimu yothe nire ikihonia. Reke ndimurie kiuria, ngwenda gukuria kiuria nguria atiriri, ni turathomithia ciana citu uhoro wake wa medicine. Ciana citu cirathie o hindi ciothe college, university guthomera uhoro wake wa gutuika madagitari, mathiaga guthomera udagitari ni tondu wake. Ciana icio ithiaga guthomera udagitari ni tondu wa riri, iyo ni biashara. Wona ndarikia udagitari ri, ni nguka gwika ati, ni nguka kwandikwa na ni ngota gwika ati, ni ngota guthukuma. Ona ingi hingura clinic yakwa ri, ni ngota gwika ati, ni nguhota ku earn mbeca. Na ara earn mbeca na njira iriku? Ara earn mbeca ni tondu ni ndarwara, we ni warwara, nake ucio ungi ni arwara. Reke ndimurie kiuria gia keri, andu aria makoragwo mocarĩ kana andu aria mathondekaga mathanduku ma andu aria mathiĩte ri, mathiri, andu acio mangiaga wira maugaga ati gutire wira. Koguo ri otungiuga atiriri, o hindi ri andu makuite ri niguo makenaga tondu ni makoragwo mena ki, ni makoragwo mena wira. Reke njoke haha ndagitari. Ndagitari hindi ciothe akenaga hindi ya murwaru arathie gwake thibitari kumuona ena thina nigetha ekete nigetha athondekwo. Wana thibitari ringi mugathi mugakora rira mundu akwira atiri, he nie guku ndurite guku ndina miaka 20 njukaga kuona ndagitari uyu, miaka 20 uturite wonete ndagitari umwe. Ni tondu wa kindu gigwitwo diabetes. Miaka 20 utura wonete ndagitari umwe ni tondu wa kindu gigwitwo arthritis. Nie ndirahura mandagitari na ndiri haha kura thibitari oroni emwe, no ndenda kumwira atiriri, gutire kindu gitangihonwo, gutire kindu gitari kihonia giakio. Na secret ria ikoragwo iri hori, ndagitari ri taru maita maingi tondu ni turwaraga ri, reke huthire atumia maita maingi ni urwaraga ni tunyitagwo ni kindu gitagwo ulcers, ukona ni ugire na kindu gitagwo gastritis, ukona ni ugire na kindu gitagwo H pylori. Tungigwa maundu macio twita atumia ona kana arume aria marathikiriria haha ri, mutengeraga thibitari mugathi mukagura gatawa keho getagwo sirisiri. Kanyamu ungiinainio uguo ni kagambaga, ndigwiciria ni kuri mucii thaici utari na gatawa kau getagwo sirisiri. Ona nie ndana kahuthira gasirisiri kau getagwo Kaumez. Ugathi ukagura gatawa kau ga sirisiri, ugoka ugeka ati, ugoka ugakanyua. Wanyua gatawa kau ri, gathiaga gakahoreria acid o hanini tu, no within sometimes acid ningi geka ati ikabroka, ningi ikambiria gwika ati, ikambiriria guguita, ikambiriria guguthinya. Ni tondu wake kanyamu kau ri ni gakuhoreria, ti kihonia. Gasirisiri ti kihonia, ni kuhoreria gathia gwika, ni kuhoreria gathia kuhoreria. No haha turenda tucarie kihonia. Acid iraguthumbura, gastritis iraguthumbura, H pylori iraguthumbura, gitina gia thina uyu ri ni kiriku? Tondu murino mungi muti no mwaka wike ati wenjo hamwe na muri urutanio nigetha utige kugiika. Riu nyuma mwena wa rume itanoka mwena wa atumia ri, ngwendaga kwaria uhoro wa kindu gitagwo Maca Coffee. Maca Coffee irateithiria mundurume na ki? Maca Coffee ri irateithiria mundurume na kindu kiriku? Ungikorwo ni ukoragwo na thina wa low libido, libido yaku ni ikoragwo iri thi, this is the right medication to take. Maca Coffee, na ndauga namba yakwa hau uhurire thimu. Ungikorwo ni urabatara ndawa ino, hurira na wamenyo ya guguteithia, kora tata wa ngogoyo, hurira thimu. Maca Coffee ibustaga ki? Libido. Ungikorwo libido yaku ni thiete thi ati ndurahota gukia, ino wona wanyua wambagiriria muki, wambagiriria immediately ukambiria kugaithia, ukambiria gucarania mutumia kuria ari nigetha wike ati, nigetha wone haria ukuonorire. Ni tondu wake, ni tondu nyege ni ciambatiririe piu. Iretwo Maca Coffee ino ungimenya ni tondu wa low libido, libido yaku ni yacoka back to normal. Igacoka Maca Coffee ikareduce kindu gitagwo erectile dysfunction. Erectile dysfunction ni kuri muti muhohu, muti uyu ni kihombo uyu, ona ungikwatia ukoragwo turi muhombo uyu uri koragwo wihohereire oro uguo ndungihota kuruta wira. Ndawa ino ya Maca Coffee iteithagiriria naki? Iteithagiriria na mundu wothe wina thina wa erectile dysfunction. Arume aria mukite inbox yakwa mukiuria ndawa ya erectile dysfunction, sasa niko hapa, nitafuteni, hurirai thimu nigetha muone ndawa, munyue, wone mukihota gucanga mukira kame uria kwagirire.
gutire mundurume wombirwo aikare oro uguo nde muturi uturatura ni munini muno changamka mundurume ndiwe niki gitumaga we ni urathukuma na ndukarumbine na mwiri waku warekerie mwiri waku oro uguo na ndurumbuwe naguo. Please jipende mwanaume na ni jipende tondu waga kwenda ndimura maita maigi usipojipenda hakuna mtu atakupenda. Mwanaume jipende, baba jipende, andu acio na umage gukenerera acio na mai ukwereria ungirwa niguo ngimenya ati nduri na murata. Jipende kwanza abo wekete abo tunze mwire waku we utambite gutunza acio tamba we wimenyerere tondu we niwe unikaga utuko guthi wikate guthi gucaria ukona ringi we ndereba rathi na turera ndukerumbuye ndukamenye mwiri waku wana atia. Tamba wirumbuye we umenye uria ukoragwo uhana. Koguo maka confire irateithire na kimundu wothe wina thina wa erectile dysfunction igateithiriria mukio waku ukambatira na gikiro kia iguru muno. Mukio ukambatira ati muti ndukubuca kurugama muti niguo urarugama ona utekitwo undu ungi dawe no ya maka wana wa mihuthira ira boost nira boost energy ya mundu ni kuri rume matari hinya mundu cio nange hurutwa ni huonie kate mundu rume cio nange hurutwa ni huonie akua eka boost hinya waku ati na hindi urathi guchangamukira kameri ni uraigwa yes ni ureitike wi mundu rume wi na icoka cia wika atia wi na icoka cia kurima mugunda no ti guthi hau wana wathika raundi kamwe ona kau kamwe nduraithirie ni tondu wake ni tondu nduri na hinya wa kuigana. Dawa no ya maka wana wa mihuthira ina boost hadi ke yani energy yaku ugakorwo wi mundu ke wi mundu wina energy njega nega coka nirateithia ku balance hormonal imbalance tondu ona rume ni makorwo na kindu gita hormonal imbalance igaguteithiria gwika atia igaguteithiria ku balance hormonal imbalance yaku ugakorwo wi mundu wi sawa ugakorwo uri mundu rume ungihota gwika atia ungihota kuruta wira uria kwagirire. Na dawa no ya maka ukimenywa ri nduramenywa wiki uranywa combination ya dawa cigana uranywa combination ya dawa igiri uthikiririe haha wega nduramenywa wiki uranywa ina combination ya dawa ingi iretwa prostate relax gigweta uhoro wa prostate ucio ni undu very very sensitive hari mundu ni wagirirwo ni gukorwo ukimenya prostate yaku ihana atia. Koguo hena dawa ingi ura combine maka coffee na prostate relax ri nayo irateithiria na njira iriku nayo no irateithira gwika atia na ku boost libido yaku low libido igateithirwo niki igateithirwo ni prostate relax ni irateithiria uhoro wa libido yaku ikambata na ikoro ke iguru muno ukagaithia kugaithia igacoka ika maintain kindu gitagwo atia healthy prostate ugakorwo wina kindu gitagwo healthy prostate. Ni wega mundurume wimenye na wimenyere tondu wona maga kwimenyera reke ngwire mambo yote yako itakuwa mbaya na reke ndimwire tugiega boy child thini wa thi ona ruciaro guti tungiciarithio nia kambe tata wako wakire nako ni agigakuite no hatikire na icembe ria kumwika te gutire na icembe ria kurima mugunda tungigiteithika atia na nikyo ndihani getha no mbuye boy child tondu twakorwo mbuye boy child ri ona ruciaro rugwika te ruciaro no rukuhuka aria makoragwo na thina wa guthuguma thaa ciothe ni guthuguma ni gutengera kioro guthuguma uthie nginya ukirugama bara ni guthuguma. Dawa ino ya prostate relax ni rateithiriria igeka atia urination yaku ri igatuika kire controlled ti guthie ugithugumaga ofio. Dawa ino ni rateithiriria muno ni kuri athuri me mathina nginya mathia magithugumagira na bara ni ndeugire boy child ni ngumuteithia tondu warire maundu maya ni tutige kuitha tiga haigwe na mutige guconoka ungikorwo wina na ona ungikorwo ndu confide kuri andu aingiri hurira thimu nie ndi tata wango ni gukunyita guoko na tuwoku na rugendo ruru na nima ni ndiramenya no gacoka kunjira tata wango ni mani ndateithikirie tondu undu uri ndiraria haha ndiraria undu ndina uma naguo ati ni undu ni dawa ciraruta wira. Undu ungi dawa ino ya prostate relax eka ni gwika atia nira increase testosterone yaku increase na gikiro kia iguru muno. Undu uria ungindenda kwaria ni undu uriku wigi dawa ino ya prostate relax. It reduces enlargement of prostate glands.
prostate mwamenya uria ithiaga ikinenehaga the moment wahuthira dawa ino ika reduce enlargement yake ya prostate gland wanona arumegio na mugithi na njira ukona mundu hahari ni hari kindu kiimbirire prostate gland yake ni nenehete muno na karigo ni uria agika tondu ni araconoka mundu meni akorogo ari na thina munene muno guthi kuria ndagitari ati ena thina wakuma ha iguru gucoka na thi ni aiguaga thoni nyingi muno na ndui niki gitumaga mundu me aigua thoni no riu ni ndikwenda mujonokere oro uria njukaga hanga mufundithia na mugathikiriria na mukahurira thimu na mukanyandikira message please riu mutikaiurie inbox yakwa na message tondu ni ndamurehera kihonia haha hena dawa please hurira thimu ungikorwo ni urenda kihonia nigetha mucii waku urugame nigetha uhote gukia na njira iria yagirire nigetha uhote gukenerera ndamurano kana uhote kuenjoy ndamurano please ndaguthaitha we mundume we boy child tiga kuiuria inbox yakwa riu na message uka na nikio ndi haha nigetha tumenye uria tungiteithania na mungenda kumenya dawa ici ndiramwira ohoro wacio ni cirateithiriria ri nie ndirikarie nyumba mweri mugima ningumuonia mukirora ino ni murona ni mbica yakwa ni mbica ya iruri yakwa ndirikarie nyumba mweri mugima itekuhota gwika ati itekuhota kuma this is a what ino niyo witness ino ndamirehe itweke witness yakwa ndirikarie nyumba mweri mugima na kiria yatuma njikare nyumba mweri mugima niki nie gweka uguo ngathi kuinamirira ngihaka maguta ri iruri yakwa riga twist iruri ya twist ri ndaikarire nyumba ngirigwo niki ndageria kwa iruniriragira ndawa kutamburuke niriregire gutamburuka nie ndaikara ndathi thibitari ndauga ati tareke thibitari ngaro niki ndathi thibitari ndagithire na ngirorwo ngirwo thi ngahurwo mbica hindi ria ndathire kuhurwo mbica ndonekire ndina kindu kiretwo osteoarthritis ni wereka ati niyo iranjema ni njikete na githe tindikiandikirwo kunyua dawa ni ndakiandikirwo kunyua dawa na ngikigura na dawa icio cikindeithia na njema na cikiakundeithia na njira imwe no hindi ndirahuthirie dawa ici cia Grass International cia Grass International hindi ndirahuthire dawa ici cia Grass International ino ndiraria uhoro wayo ni weno Grass International nie tha ici ginya kirato ginya mukanye ni ndirekira ginya mukanye itarekeraga mukanye ni ndirekira ginya mukanye garugaruga na mukanye gatacokia uria ngwenda koguo ndiramwira uhoro wa kindu nie njikite ate kindu nie ngeretie ngamenya ati kina uma ndingiuka ha kumwenderia kindu ndiramenya gitiraruta wira koguo wewe hau we mundume mutumia wena thina wa arthritis pigia mimi simu wena thina wa shukari horera thimu wena thina wa kindu gigwitwo high blood pressure nipigie simu wena thina wa prostate gland horera thimu tumenye uria tuguteithania nawe nigetha twikete nigetha tucarie kihonia wetie wombirwo ati thibitari ukauma na Nairobi hospital gatengera kuria kungi ugathie no ti wombirwo mathibitari ati we ni we thibitari cia Nairobi wothe kuria cikoragwo we ni we ukuhura mira kuringarika mirango ukiriga na ndagitari ariko ukihuraga thimu kumenya kana ndagitari ari kuo please aranirie nani ongikorwo wi hau na mume wanyu ni murwaru baba wanyu ni arwaru nginya ndathugumani aturaga ethugumagira ciana ciaku ni ndwaru aciari aku mena mathina maya hurira thimu nigetha tuhote guteithana and you will thank me later nie ndiri haha ati gwika ati ndiri haha ati ngigerereria na ndiri haha ati ngienda mbeca cianyu nie ni guteithika ndirenda muteithike na atumia ariothe maragio ni gas tondu mwatwikire mwagio ni gas ni gaciriciri tigana ina ciriciri reke twethe kihonia twethe kihonia gas ithire H pylori ithire ulcers ithire uikare muturire waku kawaida uenjoy life yaku kawaida umothe njugire to muhaka toka hatu kari uhoro wa gwikana tungikigwa ona gwikana ri ucoke nduri na hiyo cio wa gwikana ri ucoke mutini wa horire ri nduokia ri ndakimuteithia naki ni ndimuteithia ona mugikanaga ri ona inyu mwote gwikate ona inyu mwote kwimenyerera mwote kumenya lifestyle yanyu uria mukuhota gwika atia uria mukuhota gwikara miturire yanyu ni njonete I am a witness so many people kwanza atumia aria marenda guthi operation ni tondu wa kindu gigwitwo fibroids ndukagerie guthi operation utanamba guthi operation toka ugerie dawa cia Grass International utanathi gwika operation niyo ya fibroids ndukambe kumika ona ungikorwo ndagitari ni akwandikire gwikwo ndukambe kumika tageria dawa cia Grass International irainainia fibroids
takofusha kwalito Grass International tajaria na thimu ciakwa ni njikagira hau hurira thimu arania na tata wa Ngogoyo mwire thina uria wina ungikorwo ni mamu wanyu murwaru reke twambirie rugendo ru nawe ungikorwo ni baba wanyu murwaru reke twambirie rugendo ru nawe ungitara mbeca iria uhuthirite thibitari ri tari wacu mucemanagie na ungithi kwa ndagitari agakwira ati aturite kumia ka 20 athia kuona ndagitari ucio ri mundu ucio ni mbeca cigana ahuthirite a lot of money. In fact, ni ahuthirite millions and millions of money. No haha ukuthira tu kindu kinini na wone mwiri waku ni wacoka back to normal na wambirie kuenjoy life yaku o uria kwagirire. Umuthi ndauga iyo niyo topic iria ngure, iyo niyo direct iria ngurehe ndimuthomithie nigetha ndimwire muhurire thimu mucaranie nani nigetha tumenye kihonia uria mukuhota gwika atia uria mukuhota guteithika. So ngwiciria ino video ni kumukinyira na ni mukumirorera na ni mugutwika aguteithika tondu ni ndenda tumuteithike. Teithika ni mwateithika Ngai ambire mbere ni ndiramenya ni mugwika ni ndiramenya ni muguteithika. Taikara thi uturitwe thiete thibitari ri woye receipts yaku ciothe iria wanaria cia M-Pesa kuria guothe wanathie uthiete kundu kuingi muno ugicaria kihonia ki haha kihonia utegutura unywe uturite kwa ndagitari. This is something organic, ni indo organics na mongerera muno indo organics thiku ici nicio cirekate nicio cirahuthirwo organics nicio cirahuthirwo tondu nyamu icio cirahuthirwo ri cithondeketwo direct kuma muti-ini. Ndukaneterere uthi kuri ndagitari akwire undu tondu ni aramenya wona akwira ri ndagakuona ringi gwake koguo ndangitikira gukwira tondu onake ari wira ndangienda wike ati ndangienda mumenye root cause ya thina uria winaguo ndangienda root cause imenyeke nigetha ndwike ati nigetha ndukae kumura no ni ndi haha nigetha ndimuteithiririe na ndauga ni gutiri thibitari ndirahura ni gutiri ndagitari ndirahura o mundu ni arute wira wake na ikare thiini wa lane yake. Koguo ni ndoka kumumenyithia uhoro wa indo iria ndinacio products ira ndinacio cingihota kumuteithiriria nake ndagitari wathi kuri we ni egukwira kiria gikuhota guguteithiriria. So the choice is yours, either you choose wisely kana uchoose wikite ati upuze tondu andu ni makipuzaga. So the choice is yours. Oro ringi ni murikania ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N thikiriria tabarira iria ndirirehaga tabarira mwaki na ndiramuria mwaka no mwaka tugarure to mwaka tutinde tukirehe uhoro wa thiso wa thaa ciothe no thiso no mwaka tugarurie tondu na kuri na thiso ri ndungihota thiso utari na mayu macio magwikana. So muthenya umuthi ngukinyia hau utengera kuria thiini wa YouTube search tata wa Ngogoyo ni ukumuona kuri followers akwa ari ageni ucoke uhinyaga kengere nigetha da upload video ri igagukinyira na njira na ihenya ucoke ukirorera video wiroragire ukarikiriria na ndukarigana ni gushare ku like na subscribe ucoke utengere YouTube oro ringi channel ya Pendo TV usearch Pendo TV ni ukunyona ku ndiraria maundu na njira ya githweri utengere ku uni search na wona wani search ri wetekera gushare ku like na subscribe hinyaga kengere na kwendekera video ri igagukinyira na njira na ihenya oneno video no ngumitwara ku nigetha muhote gutwika aguteithika. So ninawapenda sana, ninawajali sana na boy child twe hamwe muno tamukwa na mukungugu ngomunyitira ginya ndigirire iyo miti itarugamaga macio macembe matarimaga ni mambiria kurima mugunda na ni mwakenerera ndamurano kana thiso tarume aria angi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Shalom, shalom, shalom.